Ngavana wa Murang'a Mwangi wa Iria ũrĩa ũgũtongoretie maabitha a kamĩtĩ ya ũgitĩri ya kauntĩ ya Murang'a gũthũrima ndemu iria irerĩkana ciĩ ũgwati-inĩ wa thingo ciacio kuna na gũcũngĩrĩria mũiyũro wa maĩ, augĩte atĩ icera rĩao rĩonanĩtie atĩ ndemu nyingĩ mwena wa Gatanga cierekeire kũihũra. Kwa mũhiano, ndemu ya Ndaka-inĩ ĩrĩa ĩnyotoraga mũciĩ mũnene na maĩ mayo ĩ ũgwati-inĩ wa kuna angĩkorwo mbura nene no ĩgũthiĩ na mbere kura gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati mũnene kamĩtĩ ĩno ĩkĩmĩhe thikũ ithano tu. Ndamu ya Ndaka-inĩ tũkoragwo tũkĩrĩra atĩ ndamu ya Ndaka-inĩ gũtirĩ mbura ĩrahota kũmĩiyũria. Kũratuĩka rĩu ĩkinyĩtie itĩna rĩa 85%, ĩtigĩtie 15% handũ hanini mũno ĩiyũre. Wairia rĩu agĩikia rĩtana kũrĩ andũ arĩa maikaraga hũgũrũrũ-inĩ cia ndemu ĩno gũthama, amu ĩngĩiyũra maĩ macio mangĩitĩrĩra rũĩ-inĩ rwa Cania na rũrĩa rũcokaga kũnyitana na rũĩ rwa Thika mwena wa Blue Post, na rũĩ rũrũ rwa Thika rũrerĩkana no rũrehe mwaraho mũnene mĩena ya Ithanga. Tondũ maĩ macio wona marĩkia kuma ndamu-inĩ ĩyo maiyũra, megũikũrũka mathiĩ rĩu njũĩ iria ciĩ na gũkũ kĩanda. Ekwaragia hĩndĩ ya gũthũrima ndemu imwe ciacio irĩ cia andũ kĩũmbe na iria ciambĩrĩirie kuna, gũkĩrĩkana nĩ nginyagia cienjerwo mĩtaro ya gũte maĩ macio kuona mbura no ĩrathiĩ na mbere. Tũrera mũndũ wothe ũraikara hakuhĩ na ndamu ona raia matũrorere, wona ndamu ũngĩona ndamu ĩtekĩtwo ũguo ona raia no mathiĩ na meyenjere wenyewe, menje rũĩ ndamu ndamu ĩkarekererio kando, no tũtingĩenda ũguo mũno. Tũngĩenda ĩkwo na njĩra ya mĩbango. Na kuona mbura ĩno no ĩrathiĩ na mbere kuura na nĩ ĩrĩkĩtie gũthũkangia barabara nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, Minista wa ũkuui na barabara James Macharia augĩte thirikari nĩ ĩtũmĩte mainjinia ma gũthũrima barabara iria ithũkĩtio nĩ mbura, akiuga thirikari nĩ ĩkoragwo ĩigĩte keheri-inĩ kĩmanjĩka gĩa ciringi birioni 6 cia gũthaitĩra mogwati ma hinahi marĩa meyumĩria. Koguo mainjinia maitũ me kũrĩa barabara-inĩ kuma cinani magĩka estimates ya kĩrĩa ya damage ĩrĩa ĩkuo, akorwo nĩ kũrĩa gwathũka barabara nĩ ũndũ wa ituĩku tũgũthondeka. Mĩhang'o ya gũthũrima ndemu iria cirĩ kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ yambĩrĩirie na no ĩrathiĩ na mbere, atongoria oro ũndũ ũmwe na honge cia thirikari makĩenda kũgirĩrĩria mĩtino ĩrĩa ĩngĩcũngĩrĩrio nĩ ndamu kũiyũra. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatanga kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.